Ici no imwe cia ngari iria irugamite wira kuma sacco ya Mololine kaunti-ini ya Nakuru na ni thutha wa thabari cia guthi kaunti-ini ya Nairobi kurugamio niguo kurigiriria andu kuingira o hamwe na kuma itemi-ini ria kuhurana na gutamba kwa homa ya COVID-19. Kumana na watho ucio riu ngari ciothe kuma sacco ino iria thabari cio ikoragwo gukua thi nginyagia mucii munene wa Nairobi ni irugamitio wira nao matereba makiria ma 700 a ngari ici makorio mathie micii kwa ihinda ritoikaine, undu uria ucungirire hathara nene biacara-ini ino ya ukui kuona ona thabari cia guthi miena ingi marakua thi 8 handu ha 14. Iria cie Nairobi ni ta ngari ta 100 uguo na guku nakuo kwina makiria ma ngari 200 na kuna na ngari imwe ikomete Githumo tondu ti ngari ciothe irathie tondu ruti iria tutigarirwo nacio ruti itu nene ni ya Nairobi na Nakuru no guthina na guku Githumo, Marigat, guthie Kabarnet, guthie Ravine. Kuringana na arugamiriri a sacco ino kumariria biacara ino yambiririo miaka 25 mituku matire matungana na hathara teria maratara ihinda-ini riri, no ona kuri uguo makauga ni maranyita thirikari mbaru mihango-ini ya kurana na homa ino. Ni kama turugamitie ngari citu ciothe na ingiorie ni wa president mabiacara mothe tondu ithuĩ no turathie hathara ona biacara iria ingi irathie na mbere na kuruta wira nacio ni hingo tuhinge biacara citu ciothe tuikare micii niguo murimu uyu utweherere. Kuona mihango ya uthini thararite amwe andu aingi mararutira wira kuma micini yao, sacco ino ya Mololine yambiririe motungata ma gukuira muingi mirigo na kumatwarira micini yao niguo andu matikaume micii. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.